Riũa inene rĩrĩa rĩgũmagĩra aikari matũũra-inĩ maingĩ gĩcigo-inĩ kĩa Laikipia rũgongo nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa kiunaga arĩmi aingĩ moko nĩ kwaga magetha thengia wa kwĩrutanĩria kũnene. Aikari aingĩ mwena ũyũ makoragwo mahĩmbĩirie ũrĩithia wa mahiũ marĩa onamo mahutagio na njĩra nene hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩara, aikari makĩhoka ũteithio kuma kũrĩ andũ a wendi mwega. Korwo thirikari no ĩnyite gũkũ kũmaga ũũ mũkono nĩgetha monio ũrĩmi ta wa greenhouses kũrĩa atĩ ona riũa rĩara nĩ marĩonaga kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na gĩa gwĩteithia. Ona makĩria ũrĩmi ta wa ng'ombe monio ũrĩa ng'ombe nini ingĩrĩmwo ihote kũmaheaga iria. Hĩndĩ ya gũteithio na irio na indo ingĩ nĩ gĩkundi gĩa Pillars of Mercy Ebro na aikari aya moigĩte makoretwo makĩgerera ihinda iritũ rĩrĩa mbura yaga, aingĩ ao magĩcũngĩrĩrio gũthamathama. Jilali ikikuja inamalizanga hii ng'ombe yetu, tunakaa na njaa sana, na naomba watu ya serikali wa government of watusaidie na hiyo mimea, hata sisi tuanze kulima na tupate chakula yetu. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi gĩkĩ Joseph Warui oigĩte marĩ na mũbango wa gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria makĩria waki wa thukuru na kwenja ithima cia maĩ matheru. Nĩ tũkĩte nĩ tondũ wa kũhe andũ a irio ona kũmwe mwĩhoko atĩ no tũrĩka project ĩrĩa twamerĩire nĩ ĩgũthiĩ na mbere mũno, tũkwendete magĩe na mwĩhoko atĩ project nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gwĩkĩka nĩ tondũ ti itherũ nĩ metereire mũno. Changed the life of many Kenyans. It's not just listed to Samburu, Maasai, and Pokot. It'll be listed to 26 tribes will come. And with the less expensive education, but better quality than private, it will draw all men to the school. Oigĩte ihinda nĩ ikinyu thirikari ĩcirie na ĩrore ũrĩa ĩngĩteithia mũingĩ wa mwena ũyũ amu thĩna wa irio na maĩ ũkoragwo kuo oro mwaka. Aikari a gũkũ moigĩte mangĩheo maĩ ma kũhũthĩra mĩciĩ na ma kũrĩma o ũndũ ũmwe na mathukuru mũtũrĩre wao no ũcenjie. Hii mifugo yetu inamalizanga na ukame sana na tunateseka sana. Mũingĩ ũyũ nĩ ũtũgĩrĩtie ũteithio ũyũ na kũrĩa morĩtie thirikari kũnyitĩrĩra ikundi itarĩ cia gĩthirikari kũmateithia kũhũrana na moritũ marĩa mamagũmĩire. Ngoria thirikari ĩtĩkĩre kũingĩrĩra gatagatĩ na ĩnyite NGOs ta ici guoko na ĩtuĩke a gũciteithia. Ũmũthĩ nĩ marateithia bamĩrĩ makĩria ma 600. Icio nĩ bamĩrĩ cikũrĩo ũira wa ma nĩ kĩo kĩa andũ aya na Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.